O rĩrĩ aciari marakaya kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre thutha wa thogora wa maguta kwambatĩra, rĩu maugĩte mũtũrĩre waya kũmaritũhĩra kuona mwaka mũhĩtũku aingĩ ao nĩmahutirio na njĩra nene nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Ndĩna mwana gũkũ 8 na nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno nĩ ũndũ wa maguta tondũ nginya ciana study mareka matarĩ mareka na tawa. Rĩu nĩ tũrahoya thirikari mũngĩhota gũtũteithia tũhote kuona na ciana citũ gĩka study igakorwo cigĩka wega. Ũmũthĩ nĩ ciagũrĩrwo ranji nĩ MCA no nĩ tũrahoya ũtũteithie. Rĩu nĩ tũrahoya thogora wa maguta ũcenjie mũno tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩirio na ithuĩ aciari. Na gũkĩrĩ ũguo MCA wa Ng'araria Simon Wamweya nĩaũrĩte aciari kuma wandi-inĩ yake mũrigo wa kũhe ciana ciao irio hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo maikarĩire kĩgeranio gĩa KCPE kuona nĩarĩkĩtie kũruta mbeca ciake cia mũhuko nĩguo gũtigĩrĩra ciana ici itinaga irio igĩka kĩgeranio. Kĩgeranio thĩ na challenges iria hihi imwe mangĩrakĩonire irĩ nditũ nĩ kwĩrwo nĩ kwĩrwo atĩ aciari ao nĩ mekũmarũgamĩrĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, no ũcio wothe magĩa na mwĩhoko mũnene nĩ ũndũ wa kũmatwarĩra irio nĩgetha marĩe magĩka igeranio icio. Na ndama assure ciana iria ciothe igwĩka wega mwaka-inĩ ũyũ nĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndakinya makinya marĩa magĩrĩire ndigĩrĩre ciana ici itinorĩra thĩ, itinaga gũthiĩ macukuru kũringana na policy ya president atĩ mwana wothe no mũhaka athiĩ thukuru, na especially kũrĩa ciana icio ikwĩmathĩra gwĩtwo cukuru, ciana icio no mũhaka ithiĩ. Gĩko gĩkĩ kĩa ũtana gĩtioetwo na ũhũthũ nĩ aciari na arĩa magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ na njĩra nene. Ndĩ mũciari gũkũ Mũgai-inĩ, twĩna ciana gũkũ class 8 na nĩ mareka kĩgeranio, na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa Simon witũ Mũkũrinũ, kuona nĩ atũiguire tha akahe ciana citũ irio, na nĩ tũrakenera ũhoro ũcio, na kuona ũhoro ũyũ woka hĩndĩ ĩno maguta mahaimbĩte mũno, na ta aciari ithuĩ nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, nĩ tũrahoya thirikari mũtũrore na ritho rĩa tha, nĩgetha mũtuĩke a kũgũithia indo ici na no tũgũkena. Na gũkĩrĩ ũguo MCA ũyũ augĩte gũtirĩ mwana ũkahĩtũka na age gũthiĩ na mbere na mathomo make, haha akĩhinyĩrĩria bata wa mũingĩ kũhetũkia riboti ya BBI amu nĩĩtanyĩte kũhe MCAs mbia cia ũkũria wa matũra. Kĩrĩa kĩratũmire mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta oige tũthiĩ na BBI nĩgetha ciana icio citũ aciari ao maremwo tondũ matirĩ na mahinya nĩ ũrĩa bũrũri ũikarĩte itikae kũrĩra thĩ, nĩgetha ciana icio igathomaga ta iria ci kũrĩa Mandera na iria i kũrĩa kũngĩ tũiguaga, nĩgetha kĩgĩna kĩrĩa kĩaheanwo nĩ thirikari gĩkahota gũteithia ciana icio hinyĩrĩrĩku na ikahota gũthiĩ na mbere. Ũguo niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mara support president na kuga tũcenjie katiba nĩgetha mbeca ciũke macinani na nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twahota gũteithia andũ aitũ twamaruta harĩa thĩ twamambatia na gũkũ igũrũ. Ngĩribotera Njata TV kuma Ng'araria Kandara kaũntĩ-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.